ache ndithi wa irimu ate wewe ngai wa ngai ciothe kio turakwa bararia na tugagutugerie ni tondu we ni we ngai ni undu wa gutumenyerera na gutwenda gutuiguira tha gutuohera mehia maito o mundu na ihinda riake na makiria ni undu wa gutukinyaniria muthenya wa umothe muthenya wa Jumatatu the 28th of March 2022 wakameme ciendete wega thainya na ndagika 24 thengio ngai ni thengio ngai makiria ni undu wa nginya gutuhe arata aria marahukire o mundu wega na ihinda riake aria magokorwo magituthikiriria goko Kenya na kuraya na Kenya ngai turo turathimeire arataya aito athikiriria aito we kuhota gutwarana na ithe muthenya wa umuthe ona kana rucio kiumia giki giothe irathimo cia ngai twarane nawe wetekere na favor ya ngai. Amen and amen and amen. Nijetagwa Baby Top. Good morning. Yeah, yes, good morning. When I get your regional tabuya kama mege kama ige. How are you? Yes, very nice and very clear. Very clear. Very good. And very nice. Yes. Good to see you, my brother. Dige keraza na ino gukura muthenya wa mothe. Ngai ni akumenyereire. Na agagwika wega. Yes. Ni ndikwirega. Tutiraine. Ndaraga nawe ri. No ne ndiraiguire. Urare githogoro na nguiti na koga Friday. Ona we mwenyewe ri na kuria wari ri wakimenyekire wake ndu aciragia muthikiria ni araigua wege thogoro ri wau magithogoro ri ithu tukaingira twena muzima tukenjia kuringa wira muzima gutwarithirie atia ku githogoro twari na Unitas Unitas gaya marathime ni undu wa kurugamira tabarara ya gucanjamuka ona itari ku maundu ni nju ni mathire yes na tu akinya oguo ri gira muzima atiriri Baby Top ni hari oguo haigago makara he makara nona brotio ikirite oguo horizontal au no hoikaraga atokere ni atiriri twakinya la mugwanje ni tuguthi gukoro ni muguka kundora twaku ukinya tha mugwanje hurira thimu ukeigua ndikutona wewe maundu maingi muno ngigwikira rera-ini ta mundu wa cinda mbia acha ndongekera we mundu mugima wari rera-ini I know you are very mature no ndemacua na nikio ndekirire nekugibara nigetha riri muthikiriria ndegeci ni kumuhenia ndiramuhenia ono taretie ri uyu mwana oya nejeria neria nako kahenjo au akahenjo sio mwana kina madharau ango kahenjo tokearia na tokearia nginya nawe nanko goni goni leo ona muthikiriria ngemuria ni oi kuria wari thukuru ya mwana ne ahingagwo hau nathari uti 1 2 3 ndio reke maramaigire oguo no tutigukiuria ni riu tutimenyaga uria guthia makohore ndaga mo matarahingite anga ni riu riu 1 2 3 na riu no ngeiguika ona stare ona timono guthie ta kuiguika ndi aciari aria aciana icio ingi ugitheka na ne kwira mucemanio wa aciari ri ibati kuona mutumia ucio ni muguruki na ti wega tondu tutiri aguruki we are normal ona makuonete ni wega makona na cedi makona atiriri ndu kwenda monaga ndu tatari andu abiu acio ri mona ona maigua Baby Top agiturura kuria ri ni muciari we na ka responsible ni arera karera mwana wa ni wakinya ni kuria turarindura na video one maundu magoka wega na tugacokeria ngai ngatho na thina mbere na kurathima ciana citu manze unaka poa bro si unaka fiti ngai kuma wathamira Kiambu ni ngara ni Kiambu kana ni ku kugwita ngoma tupu unaka poa sana kaini wa kiria haya tamaka by the mundu ni packaging yoda kuga ate tondu maria ni uraria mundu ni nguo mundu ni gwe package kwa ri tondu uraria ri uhoro ucio urenda kuonania ate tondu uria ukite mundu ni nguo very good oh you're looking lovely A1
uraira gwaku kwaja wan kana neguo ninge turehero macira guko ni uracururia nguo ngwire wa mundu ni nguo you look very nice actually very good thank you ngai akorathime asante sana nigothera kucio na mundu agikara Nairobi ri ukwirire Nairobi kiondu kiu gia kiria kia ugika kunyita ona te kumenya na goita guoya ona gikorwo we hostels ni uitaga guoya igana tuma tubana na guko iguru na thitima he kiundu guku na gutire heho muno gutire urugare muno yani ni kuri riera rega muno by the way ure ni rore ranjitikira ni ragwitikira na ngacoka ngona wita mundu ni urehangia kwihangia urenda kuga atia thuri arengi Sio kondo yes kura ndani dore boru umejivalia ngozi ya kondo kule ndani ni ubwa mwitu neguona ndio koragwo na migambo uraire atia unajivalia ngozi ya kondo kule ndani ni mbwa mwitu Ketu tigeria tucau konyuko yana ate gwitu twi chonjo ndoka wega kuma kuria mwena wa mundu akuonaga akamenya ni gwarokwo tondu ndumenyagirwo ni ndatigire ndimenyaga gukoroka wira tigana nawe kwanza uruthuraga Friday ugituka noguo ni urogotire homa jumara tondorokaga no ngai ni akomenyereire no Friday Friday ndaikarire wega muno na twarikia ri yona hande twarikia ndigocoka ngoma tu ni eno ne tuoranwo turogire weekend uthie kurora mburi ngicoka na kuria na ng'ombe ni tiga hwaine ndaroka tene muno no turari nginya na kamundu ga gathiti ka Karore family ona wakira kinjoga hau ugithogoro tukikio matatu cia wakademba tiga toigana kuria ona kuo uguo kuma hau mukioya yakumeria bas tukiharuruka uguo wando kuu mesa wa haruruka wega rikia maundu ira hwaine ri coka na uko Nairobi ni ithua cio ngoma tupu o kuria brotira jikaraga kawaida ya Wanja Hakiri apartment gucunga ni gucunga ni ndo gakinya kunoga no no hindo ndacunga ri kitu tha 8 ri ndaigua kojiria maundu nginya guku ndaigua wai no raito no raito wai ni kama mundu kaitaga Cibo na Cibo kujani na cama ni ndarigwa atiriri niki giki aracama tondu niraria teno riu ngamenya uyu ri ni njohi aracama arenda thie tugacame ona korone ndo ni makinyua njohi manyua na mubango no ngena cama ni ndakera cama biu ewe humbira ni ndahumbira no rocine ngiukira oguo kamundu akarauga he kirima kinene gia takataka ndonire maicio guku takataka guku ni kuri ire maicio maikagia takataka uguo ndui karokire ge kari karathi kambatirire karima karajia guzama riu handu kauga na zama ri na cama karatobokerera riu ni ndiracia ni gucama kumbe ni guzama na zama karazama iria ine karajia guzama uguo kazama gorira gatigarite mutwe na guoko Zakura ba Cibo. Nake. Ndramwetire gutonyerera. Ni wa ni gatonyire ku matakataka ine. Ndona gaka ri. Gwikinya karubao. Ndikanagereria guoko. Na we ngona nginya tuhuna twa nguruhe. Akira gwa akira. Takataka njoru piu. Tuhuna twa nguruhe. Nguruhe. Ni afara. Ona toto. Indo ciothe ndo cikaio hai. Takataka ciothe. Wakinya handu. Wakinya handu karubao uguo kabuyu. Riu kwendaga na kore tondu guoko gutithiete ri na mutwe iguru ri. Ndega kamate guoko uguo. Ukagucie. Ndekagucie uguo. Githie gukagambia pa enyita guoko uguo ndekagucie ri. Agondo ka ngatheti. Na kogokeria tene gukira. Ucio ni agwibanga.
gwibanga wathio yate eno ne ngoma tupu ndeire pepe toka mundu ka gatheti riu ke Nairobi ke Ambu oya gatheti ndakihuria nyamu yandikitwo haha mbere kurathi atia yandikitwo nie ndi muhonoku my brother tinde ndagukumiria mundu ndagukumiria etagwo Rau ruto kwira Uhuru wa Kenyatta mwirate ni hakwa ngoragwo ndi muhonoku na nie ti ninde ndagukumiria ke ndakumirio munene oria ndagukumiria ni mundu etagwo Rau ungithoma haria kionda ri hagatuika atiri ithu ndumaini makuma Thursday ni tikio njokire munene ni araritie kauga atiri ni agetomito hetania na munini wakwa kwari na mubango haguranio haya kwari na mubango haguranio no Ngai nake agiuka mbe ngakoragwo kuhede ciothe no nake mwana kioyo ri Dr. William akauga atiriri ni tiri ndari ngumirie Rao ni wabale na mubango riku komiria wagukumiria nakuga ni sasa wakumirania ni amiranie wathira thutha hiyo kana thutha we andikitwo ta wega we hana ta wanjita njuke nyingirite oguo tondu guku nje uria kuhana ri ni kuriske so nkuri kwira Karozo wa muingiria Azimio na araingira we hana ta kunjita wanjita na uthaci turaria nawe sonko mekore Azimio kecokererie tondu nja ni kuriske tondu mundu araguthurwo ithu ikarara guku nja Ngai akiri okuo oigira gatagati ati we ona ngitana mucemanio ndukaragie na Gikuyu tutinyitaga wega karagia na Gikuyu na hani iyo tinyitaga Feithi wa Gitauri kwira Uhuru Muigai wa Kenyatta tiga kwaria na Gikuyu aragia na Githungu o Feithi ni muthungu tutinyitaga wega mami mwega raiganda mami mwega ri Alauga we please ona eta na mucemanio Feithi honestly ndugetwe koguo tigaga kwaria na Gikuyu are rigaga tigaga kwaragia na Gikuyu tutinyitaga wega tukwenda ukaria na Kithungu nikiora yera igua undu tuku understand ithie Mount Kenya Gikuyu ti mwega atigara baito agwito Mwito jakire best ndaigana Gikuyu ti mwega tigaga kwaria na Gikuyu munene Gikuyu ti mwega tutinyitaga wewe national figure wagirirwe angikorwo ni gikwaria atigara baito bagwito we kiario kindu tunginyita tutinyitaga wega for example ungigarwe geria kindu especially tunginyita tondu nyachonyo figa araia ki Ayaya okono kwa kameme idune go chaja mo tatira uru na ithia mandu maratwane oneka mundu ka ngatheti tugatambũrũkia tondu ari no agoria nimanyaga ndaka ngwire kamundu kau ona mundu ungimenya kandikire kire na kamenyeire ku no ndu ni mundu na line yake o mundu ni aikara raini yake gaturehera ari ithie tukaneana ari na ciana Karundu ari na ciana Karundu no nake ndari na no menya hindu na gutoi na problem maria muthuri umwe
na uri uti na problem ona mathina moka thutha-ini ruga ne muthuri umwe ndenda kwamba guthomithia uri haikarite ndirete njenda guthoma ni njenda guthikiriria no anyita maria muthuri uki muthuri umwe hana na penina na tiga ni wanyururagia kiria maikaraga muno akanyururio ungi to ndaragia kana na ni mathiaga kanitha othe mari eri makira no guo oro cio wamba gututhomithia atia watuthomithia atiriri tuthomithia atia to nginya gukorwo kwina thina muri igana Oi. Nie ni githomo kiria gike nake hagari gwathire ndathoma kirikaniro-ini hagari no na hatire na thina ona tiga no wanjiria muhahiri o penina ri wakwanja kunjuria ri mucici wakire sawa muno nake hagari nake gwathire ati hagari nake ri hagari andikitwo house manager ni kura go Ibrahim mutumia wa wira wa nyumba na ona gutie na problem no gutie na problem oyo nake ri gukioneka atiriri Sara ri Sara no me ndarathimitwo nau na mwana na kai nowe mugi nowe mugi tondu gatheka mwirire atiriri handu tugakua uguo ta muthika coweri twakwa muhure tutieke atiriri kindimu gikiri hagari ri chema hindi ro nake Sara ri akira uyu hagari akira hagari riu ndakira hagari ndo no manda bagithe matigwithanirie wona ndauma ri hito kithiria hau mbere gwe yurite gwe ogedondosa kadondo sogo na ke ohanda niguo gwathire na giciara kana ocokire gugithia atia oro no amba watuthomithia atiriri no igua Sara auti ndenda guthoma Sara ni etekira magie haria mbere hagari akianda macokire mwana akirira niki mwana arira ri mwana ni athiria kai maingatirwo no maingatwo ri ndo nake ngai ri ngai ndahiohaga na ndaceragiri ndo macokire makiheo mwana ugitwo ithaka ugituika atiriri riu nake hagai ri na mwana wake maingatwo niki akihura mwana ngongo tondu riu uyu ni agia ndo arekite ati ndo wakwa kugia nikio eritwo ebange na ningi riu ni agia riu ni mauma muci ucio ni mateithika nigetha riri nake hagai ri ndakanagae ni kugaya maundu maya ma thina uyu manjiritene nikio ngwira mundu ehangire makiumira na acio kuria we mwana akirira mwana ndagikorwo ariraga nyina atakurira no ngai iguire mwana mwana ti wa itheru mwana ucio reke kwire mwana ucio watetwo mwana ucio watetwo akenjia kurira nake nyina to gukihoya tokoya haga igwikia ritho guo ri akiona kali magatu mai twaje gutuka handu hena to mai makirima kiriro geke kia mwana ri kiriro geke kia mwana ri nikio getumire ngai aigue mahoya mariku riu kiriro giki mwana wa ndigwa ri tiga kumuriria watirwo ni baba wao tiga kumuriria baba wake Ibrahim ri na nikio onaga atiri ungirora muno ciana ici ciatirwo ni baba wao ri niciiguagwo tondu mwana ucio athiaga akarira kona kiundu giaka ati gikika ngai na nyina agateithikira handu hau nyina akenyuira mai ni mwana uria aririre mami mai oi gathai garaga itu Ibrahim no gwitotora kareto torau nau kuria na Isaka na kwakirwo kana guku o mwana waku no turang'ea